Andĩki a mohoro 1,600 nĩ moragĩtwo gatagati ka mwaka wa 2006 na mwaka wa 2023 na nyingĩ ciĩko ici itirĩ ciarĩkia gũthuthurio. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa gũtetera andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ Eric Oduor augĩte atĩ mwaka ũyũ maabitha a borithi nĩ manyamaririe andĩki a mohoro haca hĩndĩ ya mĩrũrũngano, akiuga atĩ andĩki a mohoro nĩ mabatiĩ kũrekwo maruta wĩra wao na thayũ. Incidents that we saw early this year and we continue to see happening, like yesterday again during our discussions in our WhatsApp group. There's a journalist in Bungoma whose house was petrol bombed. Oduor augĩte atĩ andĩki a mohoro makoretwo magĩthitangwo nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wao na amwe magakinyio nginya igoti-inĩ no maticokaga kũgĩa na kĩhoto. Targeting journalists when they are working, actually that is unacceptable, and we must call out the Kenya Kwanza government for that. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Omulele augĩte atĩ wabici yake nĩ gũtigĩrĩra ũthuthuria nĩ ũrĩkagwo na kinyi kũrĩ njũragano ciothe iria cionekaga kũrĩ andĩki a mohoro o hamwe na kũnyamario marĩ wĩra-inĩ wao. And strategies to address crimes against journalists, timely prosecution. I undertake to ensure that crimes against journalists are not only expeditiously prosecuted, but I will also endeavor to hold those found culpable to account no matter their stature in society. Oho, augĩte nĩ mekũrutithania wĩra na honge ciothe cia andĩki a mohoro nĩguo gũtigĩrĩra ihoto cia andĩki a mohoro ciothe nĩ ciakinyanĩrio. My office and the Kenya Media Stakeholders Working Group to enhance information sharing and exchange of ideas. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.